Uyu ni thukuru wa muthingi wa Gashororo Juja. Uhumbitwo uthio mweru na njira ya gwikirwo kabro, gwakwo na kuhingurwo kwa irathi njeru na kigina kia ukuria wa matura ma Juja NGCDF, wira uria urutitwo nginya thukuru-ini wa Thome na Mugutha. Mumbunge wa Juja George Koimburi akiuga ni wira ukurutwo mathukuru-ini 10 ma Juja, itanya ari guthondekera arutwo riera riega ria guthomera. Ni kahinda karari kega muno ga gurora mathukuru maitu maria matiganirio miaka mingi tukameruhia na ni meruhite ondo ati ciana ni ireririria githomo giki kingihingũrĩtwo nigetha macoke mathukuru-ini mao kuria megukorwo makiranga kabro parade kuma haria gate-ini, na waingira irathi citu ni urona ciothe igukorwo ciina tiles gutigirira ciana citu ni ciagia na environment njega ya githomo. Aciari makiuga na hau kabere ciana ciao cirathomagira riera-ini riuru, makihoka uthondeki uyu ni ukugacirithia mathomo. Na gikeno giakwa ni gukorwo atiriri ni mwatucenjeria uthio wa Gashororo Primary tondu tutirame uguo. By the way turaina riciria ria gukorwo ati no tucenjie ciana thukuru, no riu nginya tutu twi mwiri tuguturehe guku uguo tuthomagira tondu ni twina kirigiriro atiriri kuringana na uria gwacenjia all of a sudden mathomo ni mekugaruruka. Lakini kisoma hakukuwa hivi, hakukuwa na hadi tabo, lakini saa hizi kwa sister zangu wadogo wenye wako nyuma yangu juu wanasomea hapa, itakuwa fiti juu hadi wakicheza hawatakuwa na stress. Ihinda-ini riu Koimburi akiuria ministry ya githomo kurunga mutaratara wa githomo wa CBE na nigetha kweheria kihingica kiria kirigicĩirie mathomo ma grade ya 10. Ministry ndinathondeka mubango ucio wega na nikio kwina inegene ringi muno kuri aciari na kuri ciana, ni tondu wiki turorete hindi iria ciana icio igukorwo ikijoini thukuru tutiramenya cikujoini thukuru na njira iriku na igukorwo igithomera thukuru ihana atia tondu metitwo thukuru kuraya na kuria maikaraga, na imwe thukuru iria metitwo ni cia day school. Riri thukuru citanyitwo gukahingũrwo Jumatatu ya kiumia giukite, arutwo a Juja magakora mathukuru mahumbitwo uthio mweru, undu uria utanyitwo kwambatiria ikiro cia mathomo guku Juja. Ino ni ceceni ya Inooro TV thukuru-ini wa muthingi wa Gashororo Juja, na nie njitagwo Moses Ngige.